Camera angle. Well, Elizabeth wasira bwe. Hi everybody. Karibuni sana muthenya wa umuthi. Nituoka na poleni sana ni undu wa challenge ya tutikwenda kuga ni network. Well, tutigeba kuga ni network tondu ni matio no tugire ni thimu. Hey, we riu ri mundu wa Ngai ona tamba uhoe tondu niĩ nginya nĩndetiga umuthi anga hena necessary pain. man, ĩno nĩ necessary pain tondu tatire maundu mothe no kawaida. No ũrĩa wamenyerie gũceta wakĩtie kerongoja sio kawaida. Nĩ Ngai. Twakũingĩra wakĩtie nĩ niĩ njaka ndũmaga yakane. Good.
Anyway, so karibuni once again. Na poleni sana tondu nitwambite kura kidogo. But now we are back. Yes. Koguo karibuni tena. Na poleni sana. Ni undu wa uhaguku. Ugwitwo uhaguku. Unaweza wote. Uhaguku wa mitambo. Uhaguku wa mitambo. Karibu sana Reverend. Yes. Na nigetha ugi wambe utuhoere nigetha mitambo ndigakire mathina mangi. Yes. Good. Na tushukuru. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twatia rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ maya mega na mathaka matahithĩkĩte maitho-inĩ maku, o ũrĩa wathiaga mũgũnda wa mwago gũcerera ihĩĩ ciaku, ũgathiĩ ũkona Adamu na ũkaria nake mũthamaki na mũka wake Hawa, warĩkagĩrĩria mũthenya closure na andũ aku, o ũrĩa mũkawerethwo igire atĩ irekero rĩa ndeto rĩbata ũngĩakĩambĩrĩria. As we conclude the day today, tũgĩtiriha mũthenya wa Monday ya ũmũthĩ, nĩ tũgũgũtĩa nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. We thank you God. Nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ona arĩa matwendete, twenda Reverend Mũrĩithi, makenda kambuni itũ twendete ya Maryland Deltas, twagũtĩĩa mũno Ngai. Tũkĩambĩrĩria kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twambie twĩ hamwe nawe. Maũndũ macio megũkĩte kidogo, reke tũmenye nĩ labor pains, ruo rwa gũciara rũtigiragia mũtumia akenerere gũciara kwa mwana. Kĩrĩa gĩgũciarwo ũmũthĩ no tũrĩmenya kiuma gĩa bata, nĩkĩo ngoma ĩkoragwo nakĩo. Twagũtĩa nĩ gũtũkenia, korwo hamwe nĩ tũkĩambĩrĩria tũkĩrĩkia. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũcokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Rĩu tũkĩrĩ haha. Yes. Karibuni tena. Na pole nĩtũgwĩkana nĩtũtuma na test nyingĩ mũno makĩria. Test itegũthiraga. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Yes. Koguo we wahota gũtũkorera rĩngĩ, karibu sana. Rĩu wemenya nĩ hĩndĩ tuoka. Tũtigũkĩte, nĩ hĩndĩ tuoka. Elizabeth Wachira, leo ni kama hamkuomba. Wega nĩtũririkania twahoya. Wega gũtũririkania. No ma nĩ atĩ tũtingĩhoire gũtarĩ network. Yes. Yes. Karibu sana, ndakĩenda gũkuona wĩra-inĩ haha kiumia kĩhĩtũku. Twarĩ kũrĩa mwena wa Diani. Yes. Jopa. Na tũgĩũka Tuesday kũrĩa mĩtambo-inĩ tũkĩrugũria tabarĩra njerũ ĩrĩa nginya rũciũ ĩrĩ kuo. Good. Salt Heights. Yes. Nĩndakena mũno Barũthi. Na Waijana wakena nĩ kũnyona. Yes. Na nĩndakena nĩ gũkuona. Thank you. Na mwĩroreri akena nĩ gũtuona. Nĩ tũgakena rĩrĩa tũkamuona. By the way, yeah, sure, true. Nĩtũgakena rĩrĩa tũgakuona. Ona korwo mũthenya wa investors. Tũtingĩthũra. So karibu sana. Njĩtagwo Reverend Mũrĩithi. Ndungataga na kanitha wa JCM kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na you are part of this family. Karibuni sana na tubarikiwe pamoja. Amen. Good. Rĩu rĩ. Ngai ndũĩ nĩwe mũheani wa mahinda. Na nĩwe ugaga ekwenda atĩa. Na nĩikara agĩtwarangagĩria. Nĩ kwenda ũũ, kwenda ũũ. Na ũtuĩke mũini wa rwĩmbo rũigie anga waku anga nĩkĩ. Rĩu koguo yaragia ũhoro wake. Tũtiugire twa muoyo. Ndigũkwa nĩ gũtũra muoyo. Nganage maitho make. Ona nĩ ũcio ngugaga. Ndigũkwa nĩ gũtũra muoyo. Nĩndaririkana. Nĩ wĩra mwega. Yes. Twatiganire twĩ Jopa. Yes. Na tũgĩcoka tũgĩcemania Barũthi ũguo twoiga. Nĩguo. Na leo tuko hapa. Yes. Rĩu tũngĩ tũreka haha mũndũ wa Ngai. Na rĩu haha rĩ, tũkwaria kiugo. Kiugo kĩa Ngai. Haya. Tũkwaria kiugo. Thank you. Tondũ wa rĩrĩ, tũigire harĩa hothe twĩthiaga, tũtigatwahunjia kiugo. Nĩgetha andũ arĩa makahakora, mamenya harĩ kiugo kĩaririo. Na koguo nao no kĩmahingĩre. Ũndũ wothe wĩkĩtwo nĩ Ngai, na ũkambĩrĩrio na Ngai. Maandĩko mangĩ matwĩraga atĩ nĩ mwĩhokeku wa kũrĩkia wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩirie. Ũkambĩrĩria na Ngai. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũheanaga topic rĩ.
Ndikano egwa uria ndoiga. Igatiriri. Kiria tukuhunjia haha na maguta maria tuguita haha. Nginya mundu koima Canada. Okay ake haha next. Ni akeragwo guku kwa irio kihunjio fulani na gugeitwo maguta na gugitiga gwetwona. No muthi uturiagira ritwa riu. Undu kwari wici muru. Kwari gutiakarie. Matura tutiagaga. Kwahanaga uria thi yahana Ngai amiumba. Tari gwitu gwitagwo Kaharo. Na kwi bara nyingi muno. Kuu bara iri na guhebanga witu igoti-ini. Igoti-ini ya muthekana ya thirikari. Ara thirikari. Oyo gwitagwo Kaharo. Kwi bara nyingi. Wira bando wathitangirwo. Riu ngwiciria nitwithitwo twambe tucenjie ritwa ria kuu. Ni kuri kindu gitagwo territorial tukiambiriria. Ni kuri indo ciitagwo territorial spirits, territorial powers, territorial demons. Kana mangi metagwo gatekeepers. He handu heritwo thiini wa Ezekieli. Ati itura riu riko rina thuri 20 anga 100 anga 40 maikaragia itura na muigi atiriri itura riri ni gutuika nyungu na andu aria maturaga kuo ri matuike nyama gutiri wega ugatonya ona kana ume nikio ona ni kwaturite Gikuyu na Ngai atuteithie ni waigua kwero ni rari wakina hakero Murang'a ni kuria ngamiano ukera rari ngane acio na maithori mbaka nyire kakuga mutumia ni marahura arume na kiothe maundu macio no athi kwenjera ri wakora ni taguo tondu no ngorio ri uria kanwa ni kombaga ungiumba undu munane wa handu hana witani ona ho ri ni hahanaga uguo nikio njiraga andu ti ta mwana muguruki ni agatuka muguruki ni agatuka kindu kiuru mucenjerie ritwa konywa fani ni ugakura uguo kagakora barabara ni mikora no mwirage maundu mega ucoke ke muciari ukonde muhonoku wahonokoria no he cigo aritie witiga wahanda ndegu itiri-ini ni ukona mwana ni ahanyua bangi ukarigo gawe muhonoku gatukirie u gaka no gakwa kwirika ndase jani thibitari ni gaku no warogire ucoke honoka wigatiga orogi-ini nikio twi haha nigatukora itura riri ritwa good na nikio na tukoragwo ho nigetha kiu warogire ri no tuhote gwiciria tukirogore tukigire atigane na bangi tu no wakirathite good riu ri menya wa muthi ri ari mari gudiki twiki wakua niki batiga wheels not built nikio kuguta dagwa ta wakua niki watiga niki watiga yes teka koguo ri ari boto inaga na roi wega muno kandu marumenete no ndiru gura bata muno hera gwo gukwira mako gakua gukua no muhaka tugakua tutingihota kweheria no kiuria kinene ni giki ukahorerio hanatia andu meciragia wa gwici uhoro wa gikuo ndugakua no ngira kuri ni ati gukua no muhaka tugakua ona ti andu ingi menda akigwetwo muno tondu matiimaginaga magikua ati wari horo wa gukua yungikua na ndina ingeri horo wa milioni ndigiaga na na kwaria niki gitumaga ingeri maundu mega ngone ngero ni story ya njamba no ingeri horo wa gukua ngero imenyere ciugo ni ciri hinya niki gitumaga horo uria muru ukorwo wina wait toiga ni ngutongari mwana ko ciugo ni hinya ni njamba utitongaga horo uguo ndoiga ni gutonga muji ciugo iri na hinya ciugo cie hinya wacio kimenyerera muno nduratonga watho ko ningi utongete urigo ni gwa kuitwara uhoro ucio ndugiaga andu na Paulo akiuria atiriri ati ngo yakwa ni kuhahuka kanitha wa Kolosai ni tondu uhoro wa gikuo ri ni uhonokagirwo muno ibada ya wafu ndu ucio wa guthira ni wikagirwo muno ungiaru itaru mari tuikarite haha ri ithi ngiatuka itumerie Reverend ndungata unjira irigete gwatuka ri ikameria andu kuma ria thi ombirwo na guka no meragwo kuma ria thi ombirwo no ndathani na kora mameririo kuma hindi iyo miaka 6000 ndiri ya merio ngi no ingiaria uhoro wa gwatuka imerie mukarata kungihanika na irigete gukwatuka ri mukameria andu ngari ici kwina ngari makiria bilioni 2 ingiuga ni ngugura igeto tene kota ndirarota na niguo cie nyingi maundu maria maingi niguo me maingi ku ni mahuthu kuhanika ri batigo pata kia makinene ri ona ingiaria uhoro wamo mona tari njamba no maria marito njugete ndege ngima iguru ininge mundu akaile menyerere muno ciuri iri hinya iria igite kugwira mundu ndiu ni ri no ni mona ata cikuhanika to ni njuru no ingiuga ati ingiuma iguru igwetwike yakwa ni urarota reke tucenjie meciria ni uraguruka ngari ki waria
irang'ania ndikona thikũ ici taracika wega ũngĩtũmĩrwo Gen Z ĩkũgeithie. he kanyamũ arahũthĩra Rĩu rĩ reke tũkorwo twĩ positive. Twaria ũhoro atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ tũtigũtũra mũno, mĩaka ĩtũgũtũra kũrĩ 400 ndikĩmĩgwete ũguo, gũtikũ gũtũra mũno, kwĩna another life we prepare. No rĩu rĩ ĩyo gũtũra gũkũ rĩ ngwĩre kaũndũ kamwe Barũthi na mwĩroreri wakwa na mwĩroreri wa Barũthi TV, kaũndũ gaka nĩ kega mũno. Tũtiarehetwo nĩ Ngai twĩ mbĩa, unjirie tũtiarehetwo nĩ Ngai twĩ mbĩa gũkũ, nĩ kũrĩ gabĩa keho, nĩ gabĩa no nĩgetha komĩrĩrio gatũre kanyariragwo rĩ getagwo pig. Gakayo Madaraka gakaretwo ngũrũwe, no gabĩa getagwo guinea pig. No uge nĩ ngũrũwe ya bũrũri wa Guinea, koja he mwana wako mĩtaga ngui nĩ ya pig, no nĩ tarĩ ngui na ngũrũwe hybrid. No icirĩ kĩnyamũ kĩnene mũno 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 kĩgana wathogi kĩgana kĩbarũ, no nĩ gabĩa keho kaigana gĩkombe gĩkĩ na maita maingĩ gakoragwo gekerũ oro ũũ werũ ta ũyũ. Na wĩra wako scientists makahũthagĩra gũtesti mĩrimũ na gũtesti ndawa. we nĩ wa gũtestwo We nĩ test tube. Atĩ angĩenda kũmenya kana ndawa ĩno ya COVID no ĩhonie mũndũ rĩ, makoya mũrimũ wa COVID makawĩkĩra gabĩa-inĩ, magacoka magatheta cindano marore kana nĩ gekũhona, gakua rĩ magathoma na rĩako. Haiya Kũrĩ andũ mahana guinea pig ũguo, atĩ caitani angĩenda kũmenya kana kũharwo na gũtahĩka no kũrage mũndũ ageragia nawe. Tũtiarehetwo nĩ Ngai twĩ guinea pig gũkũ, tũtiarehetwo nĩ Ngai twĩ guinea pig. Atĩ twĩ guinea pig nĩgetha atĩ mathĩna mothe ĩndĩ caitani nĩ bani, caitani amekaga sure na inyuĩ koja andũ aya media nĩ inyuĩ mwambithirie Mwathani andĩki marũa. Caitani amekaga sure ona thĩnjĩri marĩ ho kũrĩ athĩnjĩri Ngai na andĩki marũa tũkĩnyitana nawe Ngai arotũteithia. Rĩu rĩ caitani aka make sure ũndũ ũrĩa wothe mũũru waigua nĩ wonaga mũhiano waku thĩinĩ waguo. Nĩkĩo wonaga waingĩra TV-inĩ ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ nĩ ũinamagĩra ũkanyitwo nĩ thiũrũra ũkathikana ona ũkiuma nyũmba wanyitwo nĩ thiũrũra. Na ũgĩthiĩ Barũthi tarĩu ndĩrakwĩra ũguo ngũrĩ atĩrĩrĩ nĩ ũthiaga kuoha kĩratũ ũgĩũkĩra ũguo ũkona nduma nĩ ũhũraga nguo wĩ mũtumia kana wakanda cabaci, wokĩra mahĩndĩ makarega, mahĩndĩ mangĩrega rĩ thĩna ũcio wothe wĩtagwo osteoporosis kana osteogenic sarcoma. It is osteoarthritis. Nĩ mũnyuginyi wa ihĩndĩ ũrĩtwo okorwo nĩ joint osteoporosis wĩna marima harĩ kamũtĩndĩro na roko na kamũtĩ kau nĩ kega mũno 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 nĩkĩo wanjaga mũno na kamũtĩ kau nĩko karĩagwo nĩ mũthũa nĩkĩo tatuo mahĩndĩ ũkambia kũhonoka no ndĩrabani nĩ atĩ mũrimũ wothe waria ũhoro waguo ũngĩũthikĩrĩria with intention nĩ wonaga wĩnaguo. Atĩ ũrĩ wathiĩ gũthoma thimũ ũguo ũkarorokwo na mandĩko ndũramona na wage kũhingũra maitho na ndũrona mandĩko biũ gũtirĩ kĩndũ ũrona no ũmĩigire haraya ũguo. Ũguo nĩguo cancer yũkaga ya mũtwe, nĩ mũkiha ũrĩa wĩtagwo optical nerve ũkomeirwo nĩ tumor. Wahingũra ũguo ũkĩthiĩ gũthoma thimũ ũkona Ngai mũrirũ woka o rĩrĩa ndarathĩrwo. Tũkũigua hau atĩrĩrĩ nĩũrĩtwo nĩ hinya wa ũndũrũme. Barũthi wethikĩrĩria ũkona Ngai athuri mwagia nĩrĩ ũndũ ũrĩa wothe ũrerwo harĩa media-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ power ya kũigua. Faith comes from hearing. Nĩ kũrĩ hinya wa kũigua. So ona ithuĩ twaria maũndũ maya tũraria nĩkĩo twaba tũmwarie nĩgetha rĩrĩ tũmũharĩrĩrie nĩgetha ũguo kũigua ũthiĩ ũgatuĩke. No ndũkanatuo nĩ caitani mbĩa ya guinea pig atĩ ũngĩenda gũtesti mũndũ wa mbere gũkua atarege mũgũnda wake nĩwe. Mũndũ wa mbere yani rekondi ciothe njũru mũndũ wa mbere gwaka na ndamĩingĩre nĩwe. Yani ũmbũrĩkaga rekondi kwanyu igĩrĩ ti Mwathani agocwo ndĩragatha Ngai tondũ gwitũ nĩ ndarĩ wa mbere kũhika although no ndakĩrĩ wa mbere gũgĩteo arĩa matahikire matiateirwo. Ũmbũrĩkaga rekondi ici nĩ wa mbere kũhika kwanyu na no wa mbere gũteo tondũ arĩa matahikire matiateirwo. Nĩ wa mbere kũgũra ngari na no wa mbere kũragwo nĩyo. Nĩ wa mbere kũingĩra ndege athiĩ Rũraya na no wa mbere gũka na ndege akuĩte egwakago nĩgetha arĩhe matigari. Ngai ndakanareke kĩrathimo kĩrĩa akaheana gĩtikanareko kiumagario nĩ maithori kana ihoru. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ
turego kurita gilipi gia na handu haku na kindu giaku nigetha ugigakua ndukanagaithie ciana ruo ugacitigira magai retwa riria tu ria Ngai riria inene muno etagwo Ngai na retwa Ngai rimaite na kugaya kuona we Ngai amariko magathini wa thimo 1991 ate ona inyuire mwe Ngai not God to be worshipped but God to give tureta Ngai ni kugaya riu ri thina uria gakoragwo ho ni tondu andu aingi umuthi ona ukirora thaa ici ndungiaga woro winayo thaa ici Facebook WhatsApp yaku ndungiaga woro wikiritwo ya murimu ndungiaga baruthi ona ti imwe hena mundu wiho tumuteithie service to humanity kanitha-ini kwa JCM turana na compassion ukambikaga cio wiki itanathira hari mundu wateithia uragerera ruo no cungu wa murimu kiuria ni giki riria koima guku thi ugatiga ki ugatiga wiru ri kana ugatiga biru na wiru tomoko kwa mutongu muno acha hindi ciothe watumura kanua wiga I will ni wiru andika tomorrow I will go to Juja Ngai ni aigua ati rucio no andika wiru ya uhoro wigie Juja Ngai ni kiona wimenyere kuga undu gutukuga mbere to no uge undu hanike ugani murimu uyu wakwa I will die of my disease wandika wiru ya gukua wiru tokira atigira andu ona kiri ugatuika no wiru kuhimenyagira cia waragia anytime you say I will do so and so ukiuga I will not die wandika wiru ni ugutura muoyo ona ria wacoka kuma guku thi ni matuko mathiete no ni ukomba gutura muoyo etagwo wiru na ciugo ici nigetha ndiciarie mundu witwa baruthi ni ciandurire muno na ni kwenda ujaririe handu baruthi ndato ni na mandiko ma Ngai meho ni kwenda ujaririe handu he kundeithia muno na hateithie mwiroreri wakwa yes ni tondu mandiko ma Ngai thiini wa thimo 13 etagwo Proverbs muhari wa 22 thimo 13 na haha ni nguthukagia theology nyingi muno ya andu no ndiho nigetha ndiminas theology yao ndiho nigetha defend enya mututaga apologetics you know theology na ku defend the faith kana ku defend what you speak or what you preach ni kuhunjia horo wa ma na kuruirira ni kuhunjia horo ura ndi uruirire I will defend it atiriri na ndiga ni guthukia theology nyingi ta hingura Proverbs kone ya githungu ni sawa sawa thimo hodi 13 muhari wa 22 iroiga atiriri mundu mwega atigagira orera tengera niki tukira kihunjia tuku no that tuhunjia gitu wetu twatha hunjia tuture uthome mandiko baruthi uria mandikitwo ya kwandika maku mundu mwega no heritwo mundu muthingu okay heritwo mundu muhonoku heritwo mundu mwamure heritwo atia bomo handikitwo ni handikitwo mundu mwega bomo handikitwo ndugacenjie uria kwethwa mandikitwo mundu mwega ko ti mundu muhonoku aca ko ti mundu muraihu tanie aca tiko ti mundu mweru ta muthungu ko ti nganda ndungu na githori ko ti mutumia wina hips ati mutumia wina hips ti acio mararirio hario mundu ki mundu mwega ona matoru ati uti mundu mwega guku thi ni mandiko makai mari horo wa mundu mwega koguo mandiko makiandikite kuga ekuo ekuo Ngai Bible ti stories za jaba ni arende kona hari kindu onete na nigetha atonyerie ugi ucio gatagati ka meciria ma mundu mugi akiwa ati mundu mwega aiko wi haha na ni witaga mundu mwega no keita mundu kuri na ni igua kana wende gutuka mundu mwega na marigiririo maku wega waku ni ukenda ukorwo wiho wega waku ndugathomo thiini wa theology by the way theology cihurite maheni ihurite maheni guruki mutheri tu no kuihuriria kiundu hau nigetha andu makiria indo cia muthii na ikio ndera mundu ungi ungicio horo wa gukua ndukae gukua urathi gwikuithia ucoke kore andu magiguthika wona maguthukagia icakuri magiguthika nigetha umeherere koroguo mathikaga mundu makarie koroguo mathikaga mundu niguo marimagira mukui gutingire mugunda wiria
Na kwaja matirĩhagwo na mbia, marĩhagwo na mahu. Nĩoigire atĩrĩrĩ, rũgano rũrĩa rwandĩkagwo mũndũ wakwa rũkoragwo rũgemetio na maheni. Stories za jaba. Nĩ wakĩenda ĩno inĩ. Na nĩ ũhoro wa Monday mũri harĩ na ngĩria ine. Rũgano rũrĩa rwandĩkagwo mũndũ wakwa rũkoragwo rũgemetio na maheni. Rwandĩkagwo tondũ wa aigui. Rũgano rwandĩkagwo. Onakorwo arĩ mũici. Ũyaiya wa. Mane tũramwendete. Ngai kũmũtua. Tũramwendete mũno. Tũtioyaga Ngai atĩa. Ndagĩka ya mũthia tũthiĩ mararĩirie atĩa. Nĩ Ngai witũ waheanire. Nĩ Ngai wamwendire mũno amũcokera. Arohurũka ũhoro. Rĩu ũcio tiwe mũndũ mwega. Ndũgathoma wega waku thĩinĩ wa biology. Wega wa mũndũ wĩ maandĩko-inĩ. And this is the only verse nyonete. Eko hene ngĩrĩ kũnjikĩria. Yarĩtie ũhoro wa mũndũ mwega. Hakerwo mũndũ mwega rĩ, ahoyaga maita maigana. Wandĩkĩtwo. Mũndũ mwega rĩ. Mũndũ mwega. Ahoyaga maita maigana gwĩgatuka. No, mũndũ mwega rĩ. Mũndũ mwega. Ehutĩte mwĩrĩ wake akuĩre andũ aigana. Nĩ handĩkĩtwo? Aca. Gĩthomero handĩkĩtwo. Mũndũ mwega. Atigagĩra ciana cia ciana ciake igai. Nĩ aigana mararumana. Tondũ nĩ mararera ciana cia mwarĩ. Na rĩrĩa mwarĩ nĩekĩte wega, atĩ wĩra wake no gũciara akĩneanaga mũciĩ clearance and forwarding, clearance and forwarding. Agaciara akaneana gĩcagi. Ndĩroiga twĩke ũguo. Hau hena mbara yaho. Nyũkwa wa kũrĩra gũkorwo ikũrera ciana. Wagĩrĩirwo nyũkwa wa kũrĩrĩria nawe mũciare mũrere. No hano tũroka hĩndĩ ĩngĩ ya semina. Ndereire handũ haha mũndũ mwega. Atigagĩra nginya ciana cia ciana ciake magai. Wega waku tũtikamenya no kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kana ũgatũtigĩra wiru kana mbiru. Wiru kana mbiru. Oima gũkũ thĩ. Ũcagũra kĩu kĩmwe. Na ndũngĩaga gũtiga kĩndũ kĩmwe. Ndũngĩaga gũtiga kĩndũ kĩmwe na ndũgatiga cierĩ. Ũgatiga kĩmwe. Mũndũ mwega. There is a difference in this. And you can never be a godly person if you are not a good person. Ndũngĩtuĩka mũndũ wa Ngai ũtarĩ mũndũ mwega. Ũtarĩ mũndũ mwega. Tondũ no mwega gũkũ thĩ. Tuga gũtirĩ tiga ũũ. Ona Jesũ etwo mwega. Ũngĩ nĩ ndirĩ mwega. Tiga ũũ. Tiga Ngai. No CV athondekaga yake. No nĩ amatigĩire kĩndũ. Tondũ nĩ amatigĩire roho. Kĩmenya ndikũmũtiga oro ũguo. Nĩkĩo eraga Jesũ nĩ mwega. Hai Jesũ nĩ ona aragĩte gwĩtwo mwega. Nĩ tũmũinagĩra nĩ mwega. Ndũgũbatara gũtũra wĩ mwega. No tũrĩ nĩ ndikorwo ndĩ mwega. No nĩ tũĩ wĩ mwega. Tondũ ũgatũtigĩra ruo, ũgatũtigĩra kĩndũ. Nĩkĩo ũgatũtigĩra kĩhana tawe. Nĩkĩo ũgatũtigĩra tũkũririkanage. That is it. Nĩkĩo mũtumia ũrĩa woragirwo Dorothy ona akuĩte Ngai amũgĩrĩte wega wake na magai marĩa atigĩte tũburana twĩhumbagwo nĩ atumia a ndigwa twatũmire mũrorongano wa mbere, the first protest. Andũ magĩcina mataĩri, andũ makĩhũra honi, andũ makiuga we want Dorcas, andũ makĩgoma na matiagomagĩra kĩndũ kĩngĩ, magomagĩra gĩkuũ. The first recorded protest thĩinĩ wa maandĩko nĩ andũ magomete ũguo. Na matiagomaga Ibrahimu acoke. Matiagomaga Sodomu gũtigacinwo. Matiagomaga Jesũ nginya Jesũ akĩambata, matiagomire acoke. Mamwetere kĩmero ũguo ndathiĩ na ũguo ngoka nangĩte itu. Makĩrĩra mũno. No Dorothy ona Paũlũ ndarĩrĩirwo ũndũ agĩcoka. Dorothy ti mũnabii wetirwo nĩ andũ matarĩ ahonoku. O ũguo makiuga Bwacha arocoka. Gũtiahũthĩrirwo maguta, gũtiahũthĩrirwo kakara, gũtiahũthĩrirwo anything. The good deeds. Magai marĩa atigĩire. Andũ nginya matarĩ ake magĩtũma agĩrwo kwa mbarĩ ya gĩkuũ. Ngai no akũgĩre wodi ya thibitarĩ. Na nĩ njĩraga andũ hĩndĩ ciothe barũthi. Ngamera atĩrĩrĩ. Nĩ tũthiaga thibitarĩ kuona mũndũ mũrwaru. No akoharĩrĩirie maĩ. Maĩ magathondekwo ta maya. Hako hena meloni. Nĩ ũndũ wa gũkũra ndĩmĩtaga meloni. Nĩ harĩ ũcũrũ. Nĩ harĩ thubu. Nĩ gĩkĩ gĩtagwo thibitarĩ. Matunda. Oranges. Passion nĩ iria ingĩ. Indo icio ciekĩrwo handũ hamwe rĩ. Cikanyitwo igekĩrwo kabagi. Mũkerwo ici rĩ nginya ciana ikerwo. Ici mũtikarĩe. Nĩ cia mũrwaru. Mũtikahutie ici. Ici acũguo nĩ mũrwaru. Ici mũtikahutie nĩ cia nyũkwa. Nĩ araheirwo kana. Ici cia mũrwaru itingĩhutio. Tondũ nĩ ciabatithio. Na Gĩkũyũ-inĩ mbũri iherĩtwo. Ndĩthĩnjagĩrwo ũndũ ũngĩ tiga rĩtwa rĩrĩa yaheirwo. Kũcitwo cia mũrwaru mũtingĩrĩa. Wonete andũ na kabagi. No uge nĩ mission athiĩ ya kũhanda makanitha. Ũngĩona mũtumia engete ũguo mũkũrũma, nginya nderegete kũrĩa kĩndũ kĩega, na akua njogoo yake marathĩnjire ma. Nĩgetha atwarĩre mwarĩ tondũ nĩ aramũciarire. Thibitarĩ.
akuite indo icio mwathi thibitari mwaingira wodi mukerwo ni ndagitari murie mundu wanyu mukakora ndari uriri-ini ndari ho gitanda-ini mugecia kaya arahurukire mukore ndagitari ikaye hungania ukerwo ni ndagitari ni arathie thieta babu agithamba ni arathie thieta thaa 8 tukumona hiyo cia hai nigetha nywe mukerwo tigari wo muthi ona rucio noke ni undu ni eguthinjwo ri ndangiria kindu kihana undu muna ici ciothe mukite nacio ri mucoke nacio no muririkane mukiuma mucii ni mutuhumbire kanjo ya uthinjiri muna na mwatumura ciugo moiga atiriri ici itikario ni cia murwaru mwathibitari mwero itikurio ni undu waihurutwo ni roho wa ng'aragu na roho wa kuhuta muikaragira uriri wa thibitari ukona mundu akirite na meroni ihana iguku nginya akegonya mugongo ndakeitiririe mwago nguo-ini arabirutia haha uguo kaba tugutari ndege kiumbuka uguo kumioka uguo igaitikagira guku ungikora mundu ucio uriri wa thibitari ena meroni uriri wa thibitari uingire thibitari uno murwaru no thibitari ni uriri na ni arari etu murwaru kuginya andu othe moka no makuhera mena ngoro cio makiana ngoro uyu ndangikua ni arahona muriri ucio arondutha ndangirara guku no riinuka uhana murwaru nawe ugikinya mucii utie mundu uraria guturwo ni githuri na kurio ni mutwe ni thiurura uguo mukoria niki mutingimenya ni tondu muthire kindu kia muriirwo murwaru mwakiria mwakigaya murimu tondu ciugo ni inheritance njiraga andu mugithibitari uria mutwarire indo mukore ndararia tondu ni ahingirwo ni ndagitari kari arathi guthinjwo hei murwaru ungi wi hau mwena no korwo kio wanyu atararia tondu hari wi hao tari andu ao wiraga Ngai ndumira mundu Ngai atuma wanyu ndakarie nigetha mumuhe aruma aria ere Ngai ni wa ndumira muraika ndukanagirie muthamaki makona wega wanyu ethieta no ariuma ni tondu ni mwahanda igongona kiria wingataga na igongona gitigathama gwaku gikiuru gitigacoka gwaku gikiuru ni ndeciria uguo turegeire haha uhoro wa magai so thina uria munene twinaguo in as Christians mambi ora twahonoka guo wothe we have a problem tondu turatura kira turatiga ni ruo na minyamaro ria mundu ima guku thi twero mundu mwega a good person and is a godly person atigagira ciana ciake tiruo tia tukinye hindi mana Ngai arokanania na ndiriga aria othe makua ni mirimu ni andu aganu na andu oru aca ringi ni undu wa kurigwo makaremwo ni kwihora icokita riu Ngai ndakanareke mathiririkira manyu magatuma ritwa ria Jehova riunwo thimo marigiririo maitu matikanatume Jehova inwo thimo. That is my desire. Ni uru muno urware murimu wendie mugunda waku wothe wina mugunda eka 10 wendie ni undu wa murimu uthii ukahoerwo mbirira ya guthikwo no wathii watiga ku indo ciothe mweka harambe mwendia ng'ombe mwendia mburi mwendia iritu kira kitu mwendia mwarikio uguo ugakua ati mundu e mochari ndio ni mundu ungi akwirire mochari ena miaka 17 mochari maturite mochari tie bia nigetha makrie bill ya thibitari ya mundu wakwire nayo kama ona thirikari tu ni kwendeceje maundu mamwe nigetha kana tigira andu akuruo he mandiko kwenda tuthome na ihenya nigetha tuhote gucenjia mentality ya andu aya nundu gutiga kindu gitagwo will but not bills mandiko macio ri mari thini wa thamaki wa keri inya muhari we emwe na gwenda uhuthira Facebook katika buku gaka tudukira mandiko maraya na nene wambire humuraini we emwe athamaki wa keri na riri mutumia umwe wa ndigwa na reke ngwire he undu makagia no tori horo wa mutumia wa baruthi na mutumia wa muriithi ndigwa arutaga akaku to ndigwa atumia ingi ukira Suleiman ungithirwo raya atumia ndigwa thia kanitha gitu ngoria atumia ndigwa makaruga matumia 17 na atumia ndigwa ucio ndainukaga ndari agiracirio no mwe ngoria ndari aciara no ne ciana nyingi muno guku ni ngohoya Ngai ndigwa ndakanagure mukaguo tondu ndigwa aguraga mukaguo atekuracia na ko ni akuracia aracege gikuo giaku nigetha we ukue ndigwa oe mukaguo etagwo muka wa ndigwa utakamuraciria kana muhe urugari utuku kana muciarithia muhe ciana na cio ciana ciaku gito cia ngoriai na tio warigitha ciana icio ati mutumia umwe wari wa muthuri ugwitwo ndigwa wari wa mundu umwe wa thiritu ya anabii akira Elisha atiriri muthuri uyu
muthuri wakwa ni akuite, my husband is dead. nawe ni uĩ wega atĩ ararĩ mũndũ ũratĩĩte Mwathani mũno. Imagine the first time ndona mũndũ wetwo a godly person. No igua nĩ mũndũ ũretigĩrĩte a God fearing or a godly man. Thiĩ na mbere ndo mahinda. Rĩu rĩ nĩ ararĩ na thirĩ wa mũndũ, to nginya andũ mendete Ngai na metigĩrĩte Ngai nĩ makuaga. No nĩ ararĩ na thirĩ wa mũndũ, na mũndũ ũcio nĩ okĩte kũgĩra ciana ciakwa igĩrĩ agacitue ngombo nĩguo erĩhe thirĩ wake. Ta imagine auctioneer, na niĩ ndiũĩ ndaigua watho wa auctioneer makĩgĩra ũrĩrĩ. Ũyũ auctioneer to kũgĩra agĩrĩte indo nĩgetha agĩre ihĩ ici, ombĩte akua mũgũnda wa mũthuri ũyũ akerĩha mbia ikaga kũigana, agakua ngari ciake okorwo nacio cikaga kũigana, agakua mahiũ make makaga kũigana, ndagĩka ya mũico amũtaha nginya thimũ. Ũngĩona akĩgĩra ihĩ nginya irĩtu nĩoete okorwo mũtumia ũyũ nĩ arĩ, akahikithia ihĩ ciake na akamera rũracio thoguo akagĩra mbĩrĩra-inĩ. Rũracio rwa irĩtu aya thoguo ndamũnengerete nĩ mbĩrĩra-inĩ gĩkuũ-inĩ, amũtahĩte nginya ũrĩrĩ, ndagĩka ya mũico agoka mũtaha ihĩ. Ũĩ ihĩ nĩ thĩna tondũ cioka cikwenda mũgũnda, no rĩu ndũraheo thayũ, ũharĩte ũgatahwo. Na reke ngwĩre ngoma ya gũtahwo ĩngĩkũingĩra, Ngai matu-inĩ mathirĩ mangĩtua thimũ cia kũhũrwo, na nĩcio makorwo marĩ andũ ega mũno. Nĩo andũ arĩa magwĩtaga ndia. Wĩtagwo ndia nĩ bengi kaigua wero Ndia John, kwanja ningĩona thimũ yakwa yandĩka ndia nĩ njiguaga ndahauka. Niĩ mũndũ ũngĩnjĩta ndia haha tũngĩtania mũno, ti tondũ wa waganu warĩtwa ndia, nĩ tondũ ndia ciumanaga kwĩ mabengi na mathirĩ. Dear John, we are happy that you have been going with us through this financial journey. We want to remind you. Kwanja by the way nĩ ega makũrikana nginya hĩndĩ ya birthday. Matikagia kanyamu. Kũgera birthday yaku nĩ ũmũthĩ, nĩ tũrakwish all the very best, happy new year. Na ũririkane ndũrĩhĩte installment ya the last 2 months. Ĩyo ngari no cio mũgũnda no tũugĩre any minute na nĩwetwo ndia. Rĩu nĩ ndia ĩno ya auctioneer. Tũrĩ mũndũ agĩtaha ihĩ ici kĩrĩa abangĩte. Ũngĩona mũndũ agũtaha ciana nĩ nyina arakua, nĩ akue ciana rũciũ agĩre mũkũrũ atuĩke mũka na ndakaracia. This woman was devastated, na tondũ agera mathĩna maya mothe ahikĩtio nĩ mũndũ warĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ igana mehana nĩ ahonoku, no mũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũrora thirĩ yaku, thimũ yaku ĩna mathirĩ matangĩthira. Kuma M-Shwari, kuma M-Fuliza, kuma M-Kopa, kuma anything, nginya hau thoko-inĩ hau nja ũrona thirĩ nginya wa kibanda. Nĩ ũikaraga heho-inĩ ũguo umĩte kesha, nĩ ũthiaga kesha hwaĩ-inĩ Friday, ũgathiĩ kesha nĩ tondũ ũrathirĩndĩ hau nja na nĩ wendagia kibanda. Na wahũthĩra thimũ ya lipa mdogo mdogo ĩkorwo ĩticagwo no ĩhingwo. We ndũrĩ wona ũndũ mũnene ũranegena haha barũthi atĩ thimũ yaku nĩ ĩgũtete mĩtambo. Niĩ nĩ thiĩte live na thimũ ya M-Kopa ĩkahingwo o ngĩaragia wega wa Ngai. Kanitha ĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩno nĩ M thĩna, M ruo. Gũhũthĩra ti ya M kaũndũ. Ngai aromũthengia ruo-inĩ ta rũu. Niĩ yakwa yahoririo oro ũguo. Tũthiĩte ũguo kwanja ngĩhoya na citari no ngoma. Kwanja yahoririo ndĩ ihoya-inĩ. Ndwa Ngai nĩ ndĩmwendete na hinya wa Jesu. Rekei tũhoe. Mũthamaki wa thaitha wa kĩrĩkanĩro Jimmy ndiamenyire nĩrĩ. Ngĩtigwo ngĩyarĩria tũrĩ na Ngai ngĩhingũra maitho. Ndakora message ikĩrĩra gũkũ mũndũ wa Ngai kaĩ ũhorire gwathiĩ atĩa nginya ngona tũtarĩ mũhonoku. Wĩna Ngai no na tũtarĩ na Ngai. Kwanja magũthoma kawagĩtũtiga atĩa kawatũtiga atĩa nĩkĩ wĩra ũkarĩ ũguo wakiugo. Why are you so mean to us? Watũtiganĩria oro ũguo nĩkĩ? Na hĩndĩ ĩyo nginya na hĩndĩ ĩyo thimũ ĩyo yahora nĩgetha mundio no wĩtirie mũndũ ũngĩ to nginya ndĩhota kũingĩra kwa M-Pesa. Wĩre mũndũ ũngĩnjikĩria ndagĩka ĩrĩa arĩkia ũkũrĩte bando cia ithaa rĩmwe nĩ ithirire. Mathĩna meho ngwenda Ngai atwehererie tondũ thĩna ti ũthingu. Taroma maandĩko macio. Nake Elisha akĩũria mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ũkwenda atĩa? Ta njĩra nĩkĩ wĩnakĩo gwaku mũciĩ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ona mũthuri ũcio ndarĩ good man. Ũngĩkua atĩa wage gũtiga magai? Akĩmũcokeria atĩa? Akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo o tiga kamũtũngi ka maguta ma mĩtamaiyũ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no meru wamwarĩria nĩ mũthuri wene tondũ mũrũme nĩ aremirwo. Mũtumia ũyũ ũkĩte gũtahwo, reke ngwĩre Elisha ndarĩ mũndũ wa Ngai, nĩ angĩombire kamũndũ mũka gaka. Maana yake amũmbire.
nigetha mari andu ingi mekambituko mingi muno haha miuru ti tondu wa kwagana nigetha kunuke gitunguru hwaini ngai ndakanareke mutonye bururi wa kombo ndigutindiko ni hinya wa ruo rwa thina no mutungi tu wa maguta na kena Ishake muratiriri thio kahoe mitungi ndenda gukonia ati ya ngai ya guka ona we ukinyite muico uraigwa hana gatumia gaka ndigete gatumia tikumunyarara nigetha ndigatonye level ya we uri wewe gatumia fulani ona we muthuri uri muthuri gatumia fulani ona we kada nini uri kada gatumia fulani we handu na nikigwa nginya mundu akirario na kinyagwo etagwo mundu muka o tondu kinyite taito ya kumenora gutihio ngai ni okaga nigetha aka make sure your sunset will be glorious nigetha itirihiro riaku rigakorwo rina riri riu ni muthuri wene uramuteithiriria na ni uru muno baruthi ndorona he mutumia wi hoyu ndonaga movie ya Nigeria na ni andurire muno tondu mutumia ucio ari muhonoku kanitha-ini gwitigiri ngai muthuri wake ri akigia na murimu reno ya kidney na liver na mirimu cardio mirimu ya ngoro athimwo baruthi ri akiro murimu uria naguo ri no aheirwo higo na thakame something like that akaheo blood group ndori horo wa blood group na personality athie mbia iria ciendekanaga ri igia kuigana higo ni yonekana na thakame no mbia itire igana na muthuri ni mutungatiri na mutumia uyu no wake amagia atumia mahoete gwakinya muico makahiga nginya kanitha nigetha mone ka mutumia gutura muoyo ndagika yo ta muthuri na ndangora mundu toyo o to muthuri wa mutungata ya ngai na atigite thiri mutumia ucio athia ora muthuri wake akimuria bibi we no ndo tigiti tungika akimuria niki uranjuria na kire ni ndirakua niki ndigiti ngikunengereria ngumakie baruthi mutumia ucio acoka mucii akirikana gavana wakwa uri kuri state naku Enugu na Lagos naku aidoka mucii aririkana ni kuri mundu wa mwendaga kada iho ya mwendaga endie mwiri wake kuri kada iyo akirega akimikora akimera gavana witu your excellency muthuri wakwa ni murwaru na ni akurutira wira mundu indaine na muno na bia ni ithirire ni thibitari ni mathaa aratara ni mahinda aratara njiguira thama ona kapa ahona agacoka wira-ini arutage wira atekurihwo gavana egitheka na thuri andu ngithekaga wega yete ngo ndo areka uguo ni maguta na rĩera cirahetũkana kahora riu andu gwatheka na ihenya uguo riu yatheka kahora ni maguta gutindikana rwambo Rwanda to cut the story short muthuri ucio gavana ire mutumia ndiru itu no ira twaritie ureke tugie na ngwataniro ya kimwiri nie nawe utuku wa muthi rucio rucini ngunengere mbia icio mutumia kimara ndi muhonoku njitikitie thakame ya Jesu ndurike kimwira thie kwi Jesu ahe murume guo thakame nio kwendaga mutumia kiuma githingiti-ini kiuga ndingiendi urigithathi wakwa ngai no heanaga muoyo na kauturia ekinya kiti-ini akihurwo thimu ni ndagitari akiro muthuri uti mwega menya ira mugwika ko ti uguo anytime he can go mutumia agicuthiria maundu meri kuruzi muthuri wakwa kana kuruzi uthingu wakwa for a moment akirigwo muthuri angithie ndagacoka no ingikamehia maya ni tondu wakwa hinya no hoti ngai no andeke ndo ritha nyingi mutumia acokire kira gitambaya gake akio ndagakihake giko akihora agikunanira agikiga handu metha iguru agitonya kwa ndurika area akionanwo nake utuku mugima ni muthuri uyu kwaroka gukiari ndekumuhingica iria ndaga milioni naira 6 ri kimwikire account ri 6 milioni naira aiki account ini ri thibitari direct ciathi cianeanwo ri ndagitari magiteng'era makimuhithukira mbae munyaka ndikore gwa ngane ngai kare shaitani we ndi ukumenya nu mbae munyaka muthuri uri akihona na akihona nayo kamucii ndenda wicie kana hari na mehia muthuri uri akihona nayo kamucii oka mucii na ikena muno akena mutumia ndakena muno no muthuri hari gwatiriri bia ciumire ku tondu ndire bia nirendekana ciro imire ku riu ari kaba kidogo he was still an invalid ari kabari ni gwetire mutumia kimwe my dear ni ngai naringaga ciama no gwathiri atia wekiri atia kuonekana bia ici mutumia kimwe ni ngai wokire ai nduru wahenia uka ni okaga we ni okaga no mukire ucio ri mukire hau agerire ri ndenda kuhamenya to ngai ndokaga handu ate kugocwo njira hari agerire nigetha ndimugoce mutumia ucio atindikwo muno na akihitithio na kirikaniro niguo muthuri wake nie ndakuria itha wang'ania gavana witu ngithii maundu twaritie nake ndakwirite na akingania maundu ta macio na thamiri kijuka no ndona ni ugukua ri ndirahothire mwiri wakwa ni Jesu
ndirahothire mwiri wakwa uhote kuringa rũĩ rũrũ. That was her plea. Ndagĩka oro yo aria ciugo icio, cuba yarĩ guoko ya mũthuri ngũcia ya maita mara ibina nĩ ya cuba ĩranyua nayo no yo anyitire kĩhora mũthuri ya mũtwe. Nĩ movie ndonaga, even in that mũthako nĩ harĩ gospel mũndũ onaga kĩbũra cuba ya mũtwe ĩgĩkwĩra thikĩrĩria thakame mũtumia ĩgĩitĩka na kĩhora, mũthuri athire akĩita gũkĩrĩa agiragia gũkua gĩgĩkua. Kĩũria nĩ gĩkĩ andũ aya ndakora marĩ andũ a Ngai, marĩ andũ a Ngai, mũtumia arĩ wa Ngai, mũthuri arĩ na Ngai, no othe nĩ mendio rigithathi tondũ wa hinya wa thĩna. Nĩkĩo ndĩrahoya Ngai akinya andũ atũhe tucokereria. Thank you. It's a good work. Matiga maũndũ ta maya rũgendo-inĩ na nĩ mega. Maguta me bara. Ndakwĩra guo. Ndakwĩra ũguo. Maguta rĩ me bara. Thamaki ũciaraga ngoro ciĩna maũndũ maritũ. But good people take it a bit positively and God bless you. Ndĩrakorwo gũgĩkũhe ũhoro wa rĩrĩ. Yes. Ũhoro wa rĩrĩ. Ũgokie no tafadhali. Pita hapa. Good. No aigua barothi? Yes. Good. Ndaigua wega biũ. Rĩu rĩ no nginyagia kĩrĩti gĩkĩ tũkĩrĩkie. Oh yes. Ũrĩa kwagĩrĩire. Basi ĩyo rĩ ikwendaga yũre. Haya. Mũtigĩtie basi igĩrĩ tũrĩkie ũhoro ũyũ. Ya mũtumia ũrĩa wacaragia mĩtũngi. Ngũkoretwo ngĩthiĩ kuga thiĩ ũkahoe mĩtũngi. Maumagara. Mathi kũhoya mĩtũngi na thimũ citũ. Good. Rĩu rĩ ũndũ ndakora atĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo poverty ya meciria. Poverty mindset. Meciria ma thĩna na mũkwenda tũherie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgatiga kĩndũ ndũkanatige ruo. The funny part mũtumia ũyũ akĩrwo athiĩ acarie mĩtũngi kwa neighbor. Handũ gũthiĩ na mbere tu nĩgetha wone thĩna, mũndũ wa thĩna nĩwe wĩcuzagĩra mathĩna make. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũkahoe mĩtũngi mĩtheri kũrĩ andũ arĩa mũhakaine nao, mĩingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Yes, imagine on the same. Uthie ucarie. Koguo nĩ harĩ na bata wa makorwo maiguithanĩtie na andũ arĩa maikaranĩtie nao because your network is your network. Thogora kana ũtonga waku ũrita mainagwo andũ arĩa maikaranagia nao. Ũikaria andũ akuonia ũhoro wa kũhoteka. No ũkahoteka. Ũgĩikara na andũ matarĩ na mĩtũngi. Ndũkona gwa kũhoya. No gwĩthamĩra ũkarora. Itũra rĩ hena andũ mena. Ndũmenye angĩkorwo na mĩtũngi. Na mũtũngi ũminaga storage. Kũrĩ mũndũ ya kanyamu mũhuko na Ngai arokũhe andũ. Tondũ nĩ ũru mũno koĩ na Facebook friend makĩria 100 rĩmwe. Na ũngĩenda ciringi 2,000 ndũngĩona wa kũnengereria. Koguo to ũingĩ wa andũ ta good relationship na andũ mena kanyamu na to mũhuko nginya meciria na ngoro ciao. Ti ũkorwo na arata aingĩ mathakĩgũra kĩrĩa wendagia. Ũcio nĩguo thĩna. Ana kwete magathagĩrĩria mũndũ nĩ tondũ wa njĩra ya gĩko. Atĩ matakĩra kĩrĩa wendagia. Kanĩ kangĩhĩtũka.
akirathia hoe mitungi nĩũndũ mahinda na ũtheri gũcoka kĩrĩa thiũka hoe mitungi mĩtheri kũrĩ andũ arĩa mũhaka-inĩ na ũrĩa andũ arĩa mũhaka-inĩ nao mĩingĩ o ta ũrĩa ũngĩ hau no handakaririe to mitungi erirwo ahoe no nĩ ahoe mĩingĩ o ũrĩa kũngĩhoteka nĩguo tathoma ekohoya igana thutha woguo we na ariũ aku sorry thutha woguo we na ariũ aku mũtonye nyũmba mwĩhingĩre mwambĩrĩrie gwĩkĩra maguta thĩinĩ wa mĩtũngi ĩyo tondũ maũndũ marĩa mũndũ arathimagwo namo maingĩ mamo mekagwo thiri-inĩ nĩ huru mũno wathondeka kandiru gaku otha ici nĩ ũguo no watahĩka oguo na nĩguo ndĩrakwĩrire haha twĩ Mũmbatha twĩ Diani thamaki ĩtũraga maĩ-inĩ nĩ kũhinga kanua kũhinga kanua andũ aingĩ nĩ mahingũraga tũnua twao makeigua kĩrĩa merĩgĩrĩire makanĩrĩra mĩatũ na manĩrĩra mĩatũ nĩ ũguo horo no wathira nĩo moigaga biu nginya wĩna nda biu kau gathi kahwaĩ na kĩandũ kana kehoka mwathani agocwo indi na kĩama ithe waya nĩ arokire atũraga Sudan ya mũhuro na Ngai nĩ akoretwo akĩrĩ mwega na ndĩramenya matukũ magĩthianga harĩ kĩndũ mũrĩona na nĩ hwaĩ ona ndagĩtarĩ ndangĩhota gũsense ũndũ ũcio wathi wa backfire we nĩwe watwaria andũ nginya jikoni ũkĩanĩrĩra mĩatũ tu arĩ erirwo atiriri angĩkorwo na skimu ĩnayo ya kũgĩa na kanyamũ gaku-rĩ tiga gũtinda ũgĩtangatha mũno inyuĩ mũtũramugaga na mũkera andũ every other time kia social media nĩndĩreciria kũiga mandathi na kwendagia smocha handũ hana o acio ũrera magathi makaiga oroho gatinda ũrĩraga deliverance nĩndĩ ũnjiguĩre tha gwakwa nĩ kũrĩ ngoma ya orĩrĩ ndabanga kũhika orĩrĩ ndabanga kũhika gũthiria kanji boutique nĩ tondũ we wabanga kũhika airĩtu awacaragia akũrũgamĩra ũhiki waku wambire kũmera ũrĩa boy ĩno ĩhana ũkĩmaraũzĩra interest maũndũ maingĩ mekagĩrwo na thĩinĩ Ngai athondekire nyũkũ ũkĩmũciara ndwamũciarĩire hau metha igũrũ harĩa akoragwo watigirwo nja mũthenya wa ũhiki makĩrwo mainũke we agĩthiĩ nyũmba magĩcoka na thĩinĩ makĩhingĩra nĩgetha maũndũ mangĩ mekagĩrwo nja ya maitho ma andũ katika mahali pa faraga ũndũ wa mbere nĩgetha watiga wiru nĩ kũrĩ maũndũ mekagĩrwo hitho-inĩ ona ndũngĩandĩka wiru mũthenya wa ũmũthĩ ũcoke wandĩkĩre ihĩ ciaku atĩ ndatigĩra ng'ania kĩna ũkwĩhũrĩkithia ũkũhinywo ruo totia na horerio nĩ Ngai nĩgetha kanyamũ kagĩrwo ona waiga insurance ya milioni 10 ĩkĩhĩtio kome no ũhurũkio nĩ tondũ wayo so ũndũ wothe wĩtagwo wa blessing ũbataraga mũndũ ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo privacy and confidentiality ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo networking thiĩ kũrĩa andũ mũriganĩire nao korwo mũtumia warĩ mũici ndangĩheirwo mĩtũngi namba 2 wahoya mĩtũngi ndũkaringe kĩama wĩ kwao ũcoke nyũmba na thĩinĩ ũgĩe na handũ ha confidentiality our strength is lost most of the time often than not ĩteagwo ũtonga witũ na potential nĩ kwanĩrĩra mĩatũ mũno thamaki ĩtũraga maĩ-inĩ nĩ kũhinga kanua wakirakira wathani agocwo ndonire ndĩraiguire ndĩrathiĩ ũgũteng'ũrwo na nĩkĩo njigua kĩrakira atumia aya ndĩna semina kanitha-inĩ mũthenya wa Saturday kũrĩa JCM ya Nyĩrĩ na nĩ twaragia nao atumia nĩ maragia mũno nĩ maragia piũ Mariamu ena ihu nĩtamenya kana nĩ rĩaũ athire kwĩ Elizabeth onake arĩ na ihu nĩtamenya nĩ rĩaũ makĩambatĩrĩ macia Ibrahimu magĩtenderia wagĩcaria fallback o matigĩkuaga nĩ stress mũno ta athuri no nĩ meyanagĩrĩra mũno atĩ nginya mũtumia kũgĩa mwana ndagĩthiĩ thibitarĩ etaga nyina wa Kimu na ngeci ũrĩa mũhuro mũtumia wa ng'ania akameta gwake nĩgetha moke mamu midwife agĩciara nĩ ũkũheo mwana nĩ ũgũciarithio no ũgacigua no kũigua makĩra hĩndĩ ya gĩtatĩ ona itha akĩaria atekũinũka rĩ ona ndingĩinũka mũndũ ũcio nĩ mũrathime nĩ mũnene we nĩ mũnene nyina ng'ania we koe mũnene mũno nĩkĩo athuri moraga na nawe wametire ũgĩciara ũnene waku wothe ũkĩmonia maũndũ maingĩ thiaga thibitarĩ ndagĩtarĩ ndamenya ndarĩte ya gĩko ndagĩtarĩ nĩ mũndũ trained professional ti maũndũ mothe ti njegeke ciothe cionagia andũ othe your strength ĩhithaga tondũ wa privacy ũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba wĩhingĩre wahoya mĩtũngi ĩyo then kĩ mwambĩrĩrie gwĩkĩra maguta thĩinĩ wa mĩtũngi ĩyo wambie kũrugĩra maguta thĩinĩ wa mĩtũngi ĩyo o mũtũngi waiyũra ũkeheria makaũiga mwanya kaigwo mwanya ũngĩ ũgetio thiĩ na mbere handũ ndĩracaria tondũ ũcio agĩthiĩ akĩhingĩra nyũmba ena ariũ ake nao mamũtwarĩra mĩtũngi agekĩra maguta na rĩrĩ nĩ mahingũra kĩganda marĩkia kũiyũria mĩtũngi yothe maguta macio mahoya kwa neighbor
moimoro namo ni munabii woka namo eti nyumba mahinga munabii atigwo nja neiba matigwo nja no mitungi atonya nao ko kiama kia maguta kia thĩinĩ wao. The greatest potential lies within you. Kogo gĩtirĩ kĩrĩa gũtiga biru na wiru zĩ reverend angĩ matikoria ithia makĩmatigĩra mĩgũnda hatirabatara Godfather harabatara God the Father harabatara Ngai tu no kona attitude njega no koi mũndũ zealous mũndũ hard working wona werekeria maũndũ macio mothe no hekwi ko kambuni ĩno ya ciaro nĩyo matima na raw material matina na itingĩra kwenja maguta matiga na kĩhihĩro kĩa gadamia kana makondobia maingĩro nyũmba tu na Ngai na mambe gũtuka hard working. No ingĩre social media ĩyo rutũraga urumanaga wandĩke maũndũ merĩ wambie online writing wambie oroka ũndũ we by the end of the day you become somebody amongst nobodies na nĩ ũkaheo gĩtĩo nĩgetha ũgatiga wiru andũ ha biru. Ũguo nĩguo ndĩrenda tũcarie hwainĩ wa ũmũthĩ agĩtonya nyũmba mena mũriũ wake o aya marĩ agũtahwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũgagũteithia kũ build your legacy and your name tiga mũndũ ra mwana safa nake thĩinĩ wa ruo. No ndĩgĩrĩ macenjagia mũthuri atonga-rĩ nĩatigaga mũka ũrĩa hana mĩnyamaro agacaria kamendereo kamendereo matogeni atoĩ kũhacu agacaria kau keho gacũa thĩna ũrĩa akoragwo ho nĩ tondũ ũrĩa ũtarĩ ho hĩndĩ ya ruo rũrũ ndagagũteithia kũrũtũria eros ndũgacaria your brother tondũ ndararĩ ho ũgĩtahwo gatahwo we na ihĩ ciaku inyuĩ mwĩna ruo rũrũ-rĩ tiga kũmamũka ndagĩka ĩno tonyai nao nyũmba no korwo nĩ most of us ngai kwa brother ini ro nigetha mũgũre yera mbere nake mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩra Elisha ũhoro ũcio nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe thirĩ na marĩa megũtigara wendie mwĩteithie. Na rĩrĩ mũthenya ũmwe Elisha agĩthiĩ itũũra rĩa Shunemu ũndũ ũrĩa wangenia nĩ tondũ atĩ nake mũtumia ũyũ mĩtũngi ĩrĩa ahoete kana ndigithũ nĩgetha ĩkĩre maguta kuma kũrĩ ndigithũ yake ekĩra maguta akĩeheragia harĩa hakinyire ndigithũ ya mũico-rĩ maguta magĩthira. Koguo mũtumia ũcio kwarĩ na ndigithũ 5 arathiĩ na ndigithũ 5 cia maguta okorwo ahoete ndigithũ 10 arathiĩ na ndigithũ 10 cia maguta. Reke ngwĩre Ngai agakũrathima kũringana na wariĩ wa kwĩhang'ĩra gwaku. Ũngĩtĩkia we ũkona ha gũthikwo hau noho Ngai agakũhe. He mũthuri tuma nake rũcinĩ na he ciugo cia bata anjĩra korwo kĩna we nĩ ũkĩendete mũno no ũgĩe nakĩo approve hau ĩtikĩri hokarĩtwo thĩ gĩtĩ nĩ kĩrarũma mũndũ gĩtĩ nĩ kĩrarũma mũndũ finishing strong na producer tio cokera thutha coka haha nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio atĩ tũkire handũ tũgũkorwo ũguo ndamereke ndige ngari na hau twambe tũke tondũ kũhana aja nĩ kĩatwa mugi ũguo ndamereka kari gakwa-rĩ gatina hinya wa ũndũrũme nĩ kahũthũ rũgendo-inĩ ndamereke tũke na mũraũ waku twoka naguo gakwa ndahingia kwa neighbor nĩ ũrakĩmenyerete gũthiĩ nyoe ndamenyete gũkuagwo ndiamenyete gũkuagwo ndaikĩra nda ya rwĩgĩ-rĩ ndirambaga ngakoma rĩu o rĩrĩ ndakwĩra ũgũre tũiya pondi nĩgetha tũgũkipage mbithi ũkaigua rwĩmbo-rĩ thabarĩ mwanina thabarĩ thira ndamenyete kũgeraga 25 feet above sea level. Rĩu-rĩ akĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa wĩriragĩria ta rĩu thaa ici barũthi ũngiuma gũkũ ũthiĩ ũhingĩrwo kũndũ gwĩtagwo Indian Forest thĩinĩ wa gatagatĩ wa America Pacific ũthiĩ ũtware Amazon Forest ũthiĩ ũike kũu thĩinĩ ũhũre mĩaka 2 ũngĩaria kĩ Indian Forest kĩu ndeka mũico nginya kairĩtu karĩa gĩkahikia no gakũu ndũngĩ-associate na kairĩtu gakũu ũcoke ũthiĩ ũhikie wa Australia o thĩinĩ wa networking yaku hau noho ũrathimagĩrwo. So you expand your vision. Mũtumia ũcio maguta marĩa aheirwo ndaheirwo maguta kũringana na ũhoti wa Ngai aheirwo maguta kũringana na ũhoti wake wa kũhang'a nyũngũ space. Koguo most of us Ngai ndakũrathimĩte mĩtũngi ĩrĩa nayo na Ngai ũhoti wa mĩtũngi ĩrĩa nayo gũkĩrĩ mũndũ wĩ haha na nĩenda Ngai amũrathime na milioni no we thaa ici account ĩrĩa nayo no ya thimũ M-Pesa ndahingũra M-Pesa ĩno kwenda matarĩ nginya account cia bengi ndari kũrĩ andũ matarĩ account joe niyo nginya ũmũthĩ ũyũ
ati yaki ona gicagi gwitu andu maturite uguo ndikona mbia nyingi cia kuiga bengi koja bengi ni mariaga mbia na ndu moe kuiywo acio ni mikora ko ihurite kuu rĩu iria 1.5 billion ciĩtwo mũno Kenya gũtĩmbĩte cigarĩte irĩtwo ciothe igathira reke ngwĩre kamũtũngi gaku oko kamũtũngi nĩ thimũ ũkaheo cigana thimũ oko mũtũngi waku nĩ waleti aheo cigana waleti mũtumia ũcio mũthuri wake athiĩte akamũtiga na mbiru nĩkĩo atahagwo no acemania ndungata ya Ngai mbiru ĩgĩtuo wiru ona arĩa mehaha matigĩtwo matarĩ kĩndũ tomba ũkagaya mũgũnda wa thoguo thiũgũre waku thoguo gĩcagi ũkamũgera ikarage gwaku tigwe gũthiĩ gũikara gwake gĩcagi nĩgetha ũmũteithie mũkũrũ nĩũkwakuĩte Ngai arokũrathima nĩgetha marigĩrĩrio maku ũkona gĩa kũgaywo ndũkanatũre wĩ mũhoi tũhatirĩ ũthingu thĩinĩ wa kũhoya. God bless you. Wow. Tena kinado. Tena kinado. Wothe na thimũ tuonetie gũkũ rĩ. Nginya ngĩriganĩirwo kwĩra. Ndikurikanaga ona. Ndakwĩra tiga. Ndikurikanaga. Ndikwĩra kinado. Ndiĩ ndikũririkana ũndũ ta ũcio. Twagera maũndũ maigana ũna no gũkĩrĩ omega nĩguo tũrĩ ũhoro wa Ngai. Warani kĩ mũthenya ũmũthĩ? Ndarani atĩrĩrĩ space ĩ bata tondũ Ngai no ende gũkũrathima no ndũrenda kuma harĩa ũrĩ na indo iria werwo etheri etha nyingĩ tondũ mũkũrathimire ti mũndũ wa kawaida koguo werwo etha mĩtũngĩ-rĩ tia kũgĩra ya Kamau ĩrĩ yũrũka itũra igima hoya karori karakua maguta rehe rori ya mĩtũngi tanka Tetia tanka. That is it. Yes. Tondũ mũmĩihũria rĩ egwĩkĩra yothe na harĩa mĩtũngi yathirĩire maĩ magĩthirĩra ho bas mũtumia ũcio arathimĩrwo na maguta kũringana na ũingĩ wa tũcuba kũrĩa acarĩte. Ndacoka ndebundithia wĩhingĩre nĩwethikĩrĩirie wĩhingĩre tia kũringĩrwo kĩama maitho-inĩ ma andũ. Andũ aya mena nja matirĩ na bata handũ ha kuona mwana monaga njaga. Mĩtũngi yao nĩyo yuma na bata weciarĩra nja tu weciarĩra nja tu handũ ha kuona mwana magatigwo monete njaga. Sometimes ndenga ndekwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ nyoka twĩrwo tũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na twage ũruta andũ tura. Nyoka nĩ yumagaraga na ĩkehera gatagatĩ ka andũ ĩgathiĩ akoma riũa-inĩ na mũthanga-inĩ ĩkaruta rũa ĩtagwo facelift. Ĩgĩcoka gũcoka nyoka ĩyo nĩ Gen Z nĩyarĩ gatumia gakũrũ ona behagĩrĩra andũ nĩ ũgatiga wiru. Amazing. Thank you so much. Rĩrĩa mũthuri ũke haha tũtingĩkĩra itũra rĩrĩ rĩake tarĩ kuo mũndũ wa kamera igera agĩũka harĩa tũĩ nĩ ũndũ wa mũgambo. Good. Thank you mũno na no gũtwarĩria no reke nyambe ndĩkie igongona riũa rĩtanagĩcoka ngo. Ngai mwene hinya wothe kĩhumo kĩa ũmbi na ũhoro wa kũmanĩrĩria we ũrathimanaga ũtekũringĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩngĩ tiga gwĩka ciana ciaku wega. Ndwagũkũthĩ matũrathimaga nĩ tondũ akĩrĩa magatũgaya nowe ũtũrathimaga tondũ ithuĩ igai rĩaku na nĩ ũkenaga tondũ mwana mũciare ndateagwo onawe ndũrĩ wate ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma ũmwe witũ atuĩke destiny connector wa aingĩ aitũ nĩgetha arĩagwo na anyuagwo agatinangio we mwene twenyu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrathimĩte namo nĩgetha andũ nginya methĩ cia kũraya magĩage na handũ hetagwo hao. Arĩa mathire iguĩma kwa Nyakeru rĩrĩa magacoka bũrũri wa Kenya matikanacoke nĩgetha mũinwo thimo magĩthekagĩrĩrwo ithe witũ watha ũgatũma makagĩa na handũ mangĩinũka. Arĩa aciari ao matũraga ithamĩrio handũ ha maciaro me ADP magakoma rũkũngũ rwa thĩ marĩ ADP ũgĩtũma hagĩe na handũ na mũndũ ũriumagaraga akaguĩma na akainũkia itaha. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai because in this land nĩ kũrĩ andũ mekũgĩa na inheritance kuo. Nĩ tũkagĩa na handũ andũ magatuĩka atigi a wiru handũ ha atigi a mbiru. Ithe witũ wa matirĩ tũgũtĩa tondũ wa ũhoro ũcio na tondũ wa ũhoro ũcio na ciugo iria wathanire nacio thĩinĩ wa mbarĩ ya Isiraeli ũkĩmera nĩ ngamũhe bũrũri mũgeni ũtarĩ wanyu na nĩ ũgatuĩka wanyu hatarĩ na kwĩgũmĩra kũnene. Nĩ twagũtĩa tondũ bũrũri ũyũ tũhete nĩ ũtuĩkĩte witũ Jehova na nĩ ũkũgaywo nĩ aingĩ matarĩ hana aingĩ maratwĩrorera na ona aciari ao handũ ha gũkanagaywo nĩ ciana makagaya ciana ciao imahete wako ona ciĩ ciana handũ ha gũkorwo cirĩ aciari. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũigamanagia kĩrĩra nĩgetha mwana kahang'a nĩgetha nyina akona ha gũtũũra rĩ nĩ twagũtĩa mũtũũra muoyo. Naguo bũrũri ũyũ Jehova Ngai bũrũri ũhana Edeni wanahũthĩka mbere ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ngũrani. Hea gũkorwo mũthamaki hĩndĩ ya ituĩka rĩa bũrũri o rĩrĩa thĩ ĩno ya rwagĩ rwĩthĩ wayo hea gũtuĩka he andũ macongoiranire ndũmanageranĩra ngero haha ndũmanatindĩkanĩra mĩhaka wa mama na wa tata
magatindikanira mihaka na magakuruhana rukungu rwa thi rukanyotera na rukanyua thakame ya andu na tondu ya National Munyu nditiraga ri bururi uyu no utuka bururi wina ng'aragu nigetha uriage aria othe mauturaga no kuona kagira Jehova wi mwihokeku na wahuthirire rukungu rwa thi kumba mundu ona umuthi no umbe kindu no umbe utonga no umbe thayo na riri na gitio na nigetha rukungu rwa thi rutikana tuonere ha guthikwo na rutwagire ha gutura ni undu wa horo cio ndahuthira kinandu iki na mai ni tondu ni waragia horo wa mai na uhoro maria matheragia the washing of the water of regeneration nigetha tukirie rugongo ruru Jehova mutura muoyo kumana na undu wothe ungikorwo wanekwo kana ukario thiini wa rugongo ruru kuma hindi ya agu na agu nginya umuthi aiko hari mundu wanakoma thiini wa rukungu ruru rwa thi akirumaga maciaro ma nda yake irumi icio cingirokinya muthia tutiari maciaro ma nda yake tutiari magai make ni thigino itu turehete guku ni twakiciarwo kuri irera cia ngomi na andu aria othe maiko manaria huo cia kuhuruta nigetha muturi handa kanone kirigiriro twakiria ciugo icio muthamaki wa tha and from this minute forward we silence all the voices of history that show their ugly face around the gates of breakthrough twahoya kuma umuthi utherie bururi uyu kumana na uru na thina na minyamaro thirikari ni rugamaga na ugi wayo ona handu legit ikoiga ni yagarura policy na yakigamia mwena uyu na hagatuika haria harari hana ni hatemwo kina twahoya gutikanagie no ndu ungi ukarehe uru no ukarehe utonga andu manahetukia arami na thitima na maundu manene na thamaki atura magakirira bururi muna bururi ukagia thayo no kaya no toka ni tondu wa gwakirirwo reke thimu eyo kainanwa guku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya atiriri Ngai aiko kuri na wega ungika rugongo ruru na undu wa gutheria na mai ni tukwamura na maguta nigetha kirathimo kia Daudi kionekanage guku kiria amwire nyumba yaku ndikaga tawa ona gitugi na nikio giki gia gucuria maguta macio magiiteka muthamaki mari na mugambo no thinjiri reke maikuruke Jehova Ngai nginya rukungu-ini rwa thi nigetha tiri utuike muira uria ari guo nyina witu to niguo watuciarire ati ni hari na kirikaniro kia handirwo handu haha roho wothe ongethagira handu nigetha harege kwendeka harege kwagira harege gukenia ng'ania ni twaregana naguo aiko hari kindu muthamaki kirungu-ini rwa thi kingiaria ciugo cia guthetha ni twaregana nakio twakihuthira hinya wa maguta maku Ngai kuga bururi uyu ni murathime kwenda-ini kwa Ngai ithe ona kwa Muriu ona kwa Muoyo Mutheru ithe witu mwene tha bururi uyu ni mwarie na ni muraya no turathime bururi uyu no aria marigainie nao makoo mari andu akui totia kirathimo giki no werire nyumba ya Elisha ati Elisha nduguthura tu muthamaki wa Israeli ni uguthura muthamaki wa Suriata nigetha Israeli